Muthikiriria mwiroreri wa thingira wa ndura riri nirio ithaa ria turorete ithaa ria thaa thita ciatigia ndagika 20 na niguo turaruta igongona riu ringi nitukurutite o kiroko gia tene piu ria tukinyire guku mahinda-ini maria twitaga ni mahinda ma ria marateire nyina ndikane marateire nyina mahinda-ini ma kiroko tene nigenereire kuona Ngai ona kuona magegania ma Ngai ni ukuona rucini ra tukire nigucia ni ukuona wonete hau mbere twakinya uguo nitutungirwo ni itu riokire rioka ria tutunga twaruta igongona ria mbere ria kuhaicia bendera ino haha na rio itu no ricokire rioka na riu ngicothereria ni igongona ringi turenda kuruta ria gatatu na ni ukuona itu ni guka riroka itu riri rirenda kumayanisha Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ Ngai urenda gutwira ati maria mothe tureka ni metekeriku uguo ni turacokia ngatho muno makiria ona ni gukorwo twi hamwe haha ona we uratwirorera ni njui turi hamwe nawe guku ni Mount Kenya tugereire njira ya Timau ya kukuna nyuki tukambatira njira iyo nginya tuoka haha ni hetagwo Moses Camp na kuma haha he kirima kingi kikure rugongo ucoke uthii nginya kirima kia Batiang irima icio ciothe ni ire purpose na ni ire reason na haha niho hari kigongona kiria gikoragwo gigiatha bururi ni ndirarikana kwi mahinda marariho andu marokete guku ndungata cirokete guku ciina muoroto wa kunina kigongona giki tondu ni merirwo ni munabii kana muroti we America makiro kigongona kiria kingigiria William Ruto athane ni kigongona giki na tweka utuirie ni tukamenya kuna ni kigongona kina history ya kuma tene na history iyo yumanite na athuri metagwo Gikuyu Karinga na metagwo Aroti ti wa Kurino Aroti ti o pase no meto no makoma ria Kurino but pase ti ya Kurino ni andu Aroti ni andu maragia na Ngai ni andu metanitio na Musa ni andu metanitio tondu rikenaga Aroni yohire kiremba but ni andu hori ni andu agaru ni andu mari amathi Ngai titaya marohaire bacikarite o kingigikarite uguo kingigicomokete uguo acio mari ahoi Ngai acio nio mokire na mari Aroti tondu nio matongoragia mau nio meraga mau kuria meguthie kuria bari rarwirwo na kuria bari tekurwirwo mahuthagirwo ni Ngai na ni matumagirwo na njira ya magegania muno riu mahinda maria gwakuhiriirie kigongona ni gikurugama nio marugamirie kigongona kugera kigongona kia Oroti nikio kiarugamirie kigongona kiria kiahotanire na mau ri magigethie nio mari mutito makirwa bara no kigongona kia mau gitiarugamire na nikio kiuigwa nginya umuthi uyu ni kimathagwo na ni tucaragia na gugatuika kimwe gugatuika kia Buthia aria makauga ni ori Pajeta agia makauga ni Naikuru agia makauga Ganiku ati kwina mugunda ngawiga na atia maundu macio mothe ni maragio tondu ni muhahabatirio wa maundu na kwaga umenyo wa kumenya niki hasa Ngai arenda gwika na ithuĩ gitumi kia nie guka guku njukite guku ni undu wa itumi nyingi no muno gitumi kiria kinene ni kurikia kugacirithia wira uyu turaruta ri ti wa mundu umwe wira uyu mundu ndakurugama auge ati nie ni ng'ania na nie ni ngurikia kana nie ndeketie mubango uyu aca wira uyu uraruta tucunje kuri aria mararugamia uthamaki kuri aria mararugamia principles yani o handu kuri agongoni ni mararuta magongona kuri andu mahoi Ngai ni marahoya Ngai in a different way na ona haha ni hokagwo ni andu differently ti handu ha unito ni mundu ati auge nie ni muikariri ha kunwo giki ni kigongona kia Ngai giukaga andu a Ngai haria rugongo ni guthi gugutwaraho niho andu a Gikuyu mathia guthinjira niho manyuagira kamurati na kao makarathima na ndathimi ciao ni haria rugongo wambambata na hau rugongo kuri andu metagwo Rastafari nao ni makoragwo na kigongona kiao uguo kigongona guku ni igongona tofauti kuringana na mwito kana na plani ya Ngai na kendi mwire uhoro uyu wa kigongona giki ti wa mundu ati uge ati ni ng'ania custodian na nduri Kenya tu
uyo ti uthamaki wa Mugikuyu atiika. Mugikuyu ni custodian. Mugikuyu ni kuheo heto privilege tondu wa gukorwo ari kirima-ini giki. Uthamaki uyu wi South Africa, uthamaki uyu wi Zimbabwe, uthamaki uyu wi Kwetrayore, uthamaki uyu wi Vatican, uthamaki uyu wi America, uthamaki uyu wi Europe, wi Asia nginya gwa Ithiramu, tondu ni uthamaki wa Ngai. Na uthamaki wa Ngai ti mundu umwe. Biblia thiini wa kuguurerio irari uhoro wa 144,000 people, andu mamuritwo, andu 1,444, andu mamuritwo aria mekugacirithia uyu, na andu acio othe maumite kuma clans kana maumite kuma mihiriga 12 ya nyumba ya Jakobo. Na mihiriga yo ni ya Naftali, Simoni, Juda, mihiriga yo yothe niyo icokaniriirio igathondeka 144,000. Ocio ni andu aingi, ni andu ngiri o muhiriga ngi andu 12,000. Uguo ndingiuka himbirie nie ndindura njuge ati ni nie final. Aca, kuri mundu urahurira rubau, kuri mundu urahurira mucumari, kuri mundu wina cuma, kuri mundu wina teri, kuri mundu wina magongona make. Yani turi aingi, twititwo turi aingi, o mundu akaheo wira wake. Uguo rugamira wira-ini waku tia kuhimbirio wa mawira maria mangi. Na nie ndindura ndiheto rutha na ndiri na rutha rwa kwaririria uhoro wa muthamaki. Ndiri muthamaki njui na ndiri muthamaki njeragiriria uhoro wa uthamaki, tondu Ngai ni anjirire kindu kimwe, gutire hindi muthamaki agoka uthamaki utehandite. Uthamaki no nginya uharire, tondu kiu nikio iyo niyo foundation. Muthamaki akagwo ni uthamaki, nikio etagwo muthamaki. Muthamaki ni uthamaki. Uthamaki ni kindu tofauti na muthamaki ni kindu tofauti. Muthamaki ni mundu na ukweherie tu emu, ureheritwo riri ringi ritigwo ni uthamaki. Uguo ritwa rimwe tu leta 1M niyo yaragia uhoro ya mundu, tondu iraria uhoro M iraria mundu uthamakaga. No nie ndiraria uhoro wa uthamaki, na ningwenda muno hage na difference neneo. Na ndiraria uhoro wa uthamaki ti wa Kenya we wika, ni uthamaki ino ni thuna, ino ni foundation ya uthamaki wa Ngai, ni foundation ya uthamaki ukihanda. Nikio njehetwo responsibility gathie njoi-ini gutherithia njoi icio na guciariria, ngacoka ngerwo oya tiri gathiururuka county ciothe 747 counties, goya tiri o 40 each county, goka ngariria. Rindiroririe Ngai niki gituratuma anjire horo wa tiri. Muthamaki uriho kugerera Sudi na kugerera andu angi aratake ni mathire magetha mundu muithiramu, Sheikh wa Tanzania. Sheikh wa Tanzania ni athiururukire 47 counties agithikaga ng'ombe muoyo, akiariria tiri na agikomandi tiri ungikomandwo, warikia gukomandwo waririo tiri ucio ni waragiria andu aku. Ririkana thiini wa ibuku ria Jeremia 22 muhari wa 29 yuga atia teri tathikiriria mugambo wa Jehova, uthi wire mundu gwitwo Konaya atiri ati tiri wire tiri, uthi waririe tiri waririe Konaya, uthi waririe tiri waririe Konaya, wire Konaya atiriri ndakagia na maciaro, ndagatherema, ndakagia kindu. Ngai ndaragia na ithuĩ, nikwenda umenye uguo kuma umuthi. Ngai ndaragia na ithuĩ, aragia na tiri, tondu tiri niguo mwene ithuĩ. We ubetwo na tiri. Ngai ndaragia na products, aragia na ownership, kiria athondekire mbere. Tiri niguo wathondekirwo mbere, mundu okire baadaye. Na mundu oka baadaye okire Ngai athondekete uthamaki kuma Genesis 1 verse 1 uthio uguo verse 2 verse 3 verse 5 verse kwabata yaritie muthenya wa mbere na Ngai agiko, muthenya wa keri Ngai agiko, muthenya wa gatatu Ngai agiko, muthenya wa kana Ngai agiko. Agicoka arikia maundu macio mothe akiona ni wega athondeke mundu. Na niyo gwatiriri nake agithondeka mundu na muhianire wake, na muhianire wa andu aria mari nao, agithie tiri-ini akimonda tiri agithondeka mundu. Uguo mundu aumanite na tiri. Na uhotani o wothe uria tukubatara nigetha tuhotane, turahotana uhotani ni undu wa kwamba gutambura na kumenya tiri ni uri hinya, tiri ni uri uge, na tiri ni uri migambo.
na tĩri nĩguo waragirio, arogi maragiria tĩri, athamaki othe arĩa mathamakaga maragiria tĩri. Tarĩu he kanitha ndĩrona mũrehete thĩna mũno nĩyo ĩrakirwo kũrĩa Ikuru ya Nairobi. Ikuru yĩtagwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩ kĩrĩma-inĩ, the house on the hill. Ũngĩrora Nairobi ũmĩshape wega, harĩa State House yakĩtwo igũrũ peak ya Nairobi, harĩa igũrũ piũ thĩinĩ wa Nairobi. Na hau igũrũ piũ niho mokire makĩoya gũkũ, makĩoya Mount Kenya, makĩona the peak of Mount Kenya, makĩoya tĩri wa gũkũ, magĩkuroni naguo kũrĩa nĩgetha mathondeke ũthamaki, thingira wa iregi ũthondekwo kũu, nĩkĩo ĩtagwo thingira wa iregi, nĩgetha ũthi ũthondekwo kũrĩa. No maru transfer thingira ũcio kuma gũkũ, noguo nĩguo mau mendete gwĩka, gwaka thingira, gwakĩra Ngai kĩgongona, tondũ kĩrĩa nĩ kĩgongona gĩtanĩtio, kĩagĩrĩirwo gwĩtanio na mau, no gĩtietanirio na mau, gĩetanirio na andũ a Freemason. Na kĩgongona nĩkĩo gĩathana, na kuma rĩrĩa andũ a Freemason makire kĩgongona kĩu, nĩo matũrĩte mathanĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Nake mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩarokire na arageria kũmomora, aranda kũhanda kĩgongona gĩake. Issue ti nyũmba ĩyo araka, tondũ nyũmba ndĩrĩ thĩna, na nyũmba ndĩrĩ issue. Gwaka nyũmba na wake thaka, gwaka thaka ndĩrĩ na issue. Issue nĩ rĩrĩ, nĩ matũmĩro marĩa aratũmire, nĩ sacrifice higana atĩa ararutire. Marari ũhoro wa sacrifice ya 1.2 billion. Nĩma no akorwo nĩ sacrifice, nyũmba ndĩngĩkorwo ĩrĩte 1.2 billion. No andũ arĩa marokire nĩgetha handũ hau hatemwo tĩri ũcio hako kĩgongona rĩ, maheirwo kĩ? Kĩu nĩkĩo ũhoro rĩ. Ũhoro ndũrĩ nyũmba, ũhoro ndũrĩ nyũmba-inĩ ĩyo, ũhoro rĩrĩ tĩri ũcio rĩ, value ya tĩri ũcio nĩguo maratara, magacoka arĩa agongoni arĩa Ruto etire, arĩa mokire makĩrathima handũ hau, marutirwo, maneirwo igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ. Maũndũ macio nĩ Ruto areka hamwe, agathondeka 1.2 billion. Auga atĩa, igongona rĩrĩa arutĩte rĩ, Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrutĩte igongona ta rĩu. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya, as we are talking now, wangĩkorwo ũguo nĩguo arauga, gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ũngĩhota kũruta igongona kana ũrutĩte igongona rĩa 1.2 billion. Igongona rĩrĩa rĩrutaga wĩra rĩ, nĩ rĩrĩa inene, nĩ highest bidder. Ũhoro wa magongona ũhiana wa andũ arĩa metagwo auctioneer. Auctioneer gũtangathaga thani, akauga thani ciringi 10, ũngĩakanĩra 15, ũngĩakanĩra 16, ũngĩakanĩra 18, ũngĩakanĩra 100, ũngĩakanĩra 200, ũrĩa ũgũkorwo wĩ highest bidder nĩwe ũcindaga. Ũguo nĩyo principle ya magongona. Principle ya magongona ndĩrĩ Ngai atĩ Ngai ũmwe. Principle ya magongona Ngai na tũkai. Ngai ĩrĩa kũrutĩrwo igongona rĩnenehe gũkĩra Ngai ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ona ũngĩrehe kĩ kana kĩ, ũrĩ mũhotie. Nĩkĩo na ithuĩ Ngai arutire mwana wake wa mũmwe Jesu Kristo, akĩmũita thakame nĩgetha arũgame ithenya rĩa ũthamaki wa igũrũ. Nĩkĩo Jesu ndaririe ũhoro wa religion, ndaririe ũhoro wa kanitha, ndaririe ũhoro wa maũndũ. Ũngĩrora Biblia yothe, handũ harĩa Biblia gwetete handũ hamwe tu kũhonoka, ndĩaragia ũhoro wa kũhonoka, yaragia ũhoro wa ũthamaki. Ndĩka nĩ mũranyita. Jesu arĩtie ũhoro wa ũthamaki, akiuga atĩ akĩmera mũrĩhoyaga ũũ, atĩ ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ. Yani aketa Ngai harũrũka wathane gũkũ thĩ, ũcolonize thĩ. Akĩra niĩ ndathiĩ kũmũthondekera. Rĩathire auge ndathi kũmũthondekera, no nĩ ngũmũtigĩra mũndũ wa kũmũteithagia. Ndathi kũmũthondekera ũthamaki, ndathire gũtũthondekera kanitha, ndathire gũtũthondekera religion. Na koguo maũndũ macio mothe mangĩnyitana guo manyitana mothe rĩ, nĩmo maroka makagĩa na gũciara kwa maũndũ marĩa mũrarĩrĩria rĩu. Andũ makauga kũrĩ na Habinga, angĩ makauga kũrĩ na Jesu, kũrĩ na maũndũ macio mothe meho. Na gũka kwa Jesu rĩ, ti mũndũ personal roka, nĩ awakening. Awakening nĩ warahuku wa andũ kwĩrirĩria Ngai, nĩ warahuku wa andũ gũcoka kũrĩ Ngai. Tarora rĩu ũmũthĩ ũyũ, niĩ ndĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ, na kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ irĩma-inĩ, kũrĩ marahuha coro, kũrĩ mareka ABCD, kũrĩ marathi na gũkũ, kũrĩ marathi na kũrĩa, yani mahoya marĩa marahũrĩtwo makanitha mothe, tondũ ũcio nĩguo Ngai arahũthĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa Ruto, kĩũndũ kĩa Gen Z, kĩũndũ kĩa maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha tũcoke harĩa Ngai arenda. Aratwĩra njokererai nani nĩ ngũmũcokerera, na mwanjokerera nĩ ngũhonia bũrũri wanyu, ti ngũhonia mĩĩrĩ yanyu, nĩ ngũhonia bũrũri wanyu. Mwathani agocwo.
na kiu nikio ndirenda mwajibe munyite biũ. It is not about an individual. Ti mũndũ ũmwe na horo ũthamaki ũti wa mũndũ ũmwe kana gakundi fulani gecokanĩrĩrie kauge nĩ ithuĩ twĩhĩmbĩria. Aca, ũthamaki nĩguo wĩ kwĩhanda na nĩguo ũraharĩrio na nĩ ũkũharĩrio gatĩna ka mĩaka kuma rĩu mĩaka ta 2 kana 3 kana 5 nigetha ucoke na tiri wanje kuhariririo o hingo ire wonire BBI o hingo ire mau maruaga 1963. It is part of the progress ya uthamaki. Miaka 2000 it is part of the progress ya uthamaki. Maundu macio rona kuria gwa Turayore, maundu macio rona gwa Pope, maundu macio rona gwa Queen, maundu macio rona kwa America kwa Trump, andu acio othe Trump ni Ngai uramucokirie ni undu wa uthamaki uyu. Na Trump ni ekunyita itaimi nene muno thiini wa Kenya nigetha uthamaki uyu rugame. Urora mundu ta gwetwo mundu gwetwo Charles ni handing over, aracokerie ciana cia Diana uthamaki tondu Diana niwe wari mwihokere uthamaki uyu ni Ngai. Ranyita riu uracoka gugathi kwa Vatican na kugugekwa overhaul. Ririkana tariki 21 niguo Pope akuire akieherio gukireho system njeru. System hiyo niko coka yerugamie, system hiyo niko coka thie na mbere. Thirora Africa, revolution ile yokete Africa, gutire mundu urenda kuigwa muthungu. Tarora ciana citu ria ciarahukite, citirenda kuigwa mundu uretwo indiscipline. Matirenda kuigwa mundu ni mukora, matire na bata na mbeca ciaku, matire na bata na matire na bata na nukwathana, matire na bata na ni kabira ri kwigwathana, matiui kabira, matiui marathengirio ukabira-ini. Ni marathengirio ati ni riu ndina mbeca ni njagirwo gwikurugama. Gutire Ngai aramekerie aramira thii mwariririe uthingu, thii mwariririe thirikari yakwa ya matu-ini, thii mwariririe thii mwariririe ciana icio ciekiritwo mwaki ati ciraririria kindu gitagwo righteousness. Maroria mami wayo makamuria nigetha ukorwo na ngari ici 10 parking ri kawe wathukumite atia gutukira kana gukira andu aria angi nigetha ukorwo na ngari 5 parking. Kiu ni kiuria kirorio ni ciana cia agency. Na muthimo morio ni mukuigwa gwe nigo marauga. They don't care who you are. They don't care whether you are a father or whatever. Matirenda kumenya kana ni waithe. Marenda kumenya kukuria kiuria atiriri. Nigetha ugie na migunda eka 100 rimwe ri na kwi neighbor witu utarira na gaturu na kaeka ka mugunda ri. Marorio we baba ri warutire ku migunda eno. Ati neighbor ndari na mugunda no wewe na mugunda igana eka 100 rimwe. Ati urana mundu aumite kuma ayete province ngima ni mugunda ni wao mugunda kiuria ri kiu Jesse maroria nigetha ukorwo na mbeca account bilioni 1 ri kawe wathukumite atia gukira ri angi kawe wari murathimi atia gukira ri angi kiu icio ni andu maharukitwo ni roho wa Ngai. Nikio na matingihurika matingitoreka na gutiri mundu na matire kiongozi ni Ngai. Na ni gatumwo gauma guku gathie kundu gugwetwo kwa Putin, gathie gacamani na Putin, gamukora Ngai akathingiria kuu thiri gakora nyamu igwetwo Kremlin ni State House ya Putin ya Russia yakitwo kigongona-ini kia Orthodox. Yani State House yakitwo thiini wa kigongona kia Orthodox. Kindu kiu ni kio Ruto arakofia nigetha ahande kigongona giake, kigongona gigutura giathanaga. Moi ndakire kigongona kuu thiini, Moi akire hau Serena hau kiandari hari gathimbo ke hau na gathimbo kau niko gathanaga na augire egutwathamia kaingi 100 rimwe. Na ke economy yake nye controlagwo ni bari ya Kenyatta mami control ya KICC nikio haria maigite haria gatagati makaiga mutheo ucio makamwacoia makaiga muhianiro wake hau gatagati nigetha mutheo ucio ri afacete parliament kuria mawatho mathondekagwo na kuria bururi wathagirwo agacoka mthutha wake mugongo wake ni high court kuria watho implementagirwo. Mwena uyu ngiri ni sheria guoko guko gwake kwa motho ri kwa motho ni sheria. Mwena wa guko ngiri ni kindu gigwitwo City Hall. Nikio na Uhuru ri ari power ni areheririe governor Muthagure arandika muthigari na ramuiga hau na ramuigata tondu kigongona kiria giathaga bururi kigie economy ya bururi twathagwo ni bari ya Kenyatta. Tondu nio mohigire makihanda kigongona kiao, kigongona gia gutwatha financially. Ungirora noti yothe muthuri ucio ekiritwo hau thutha kihiga kiu giake na ni twaugire noti yothe yeherio mundu no kihiga kiu gitige na kweherio tondu nikio kigongona kiria gikontrolaga economy. Wauma hau ri ugathi kwa Raila na kuria Bondo kigongona kia Jaramogi kia Jaruo kiria giatharaga na bari ya Uginga nikio Raila na agioka guku kirima-ini gundu gutari andu aoki arugame auge haya ukuona andu ni maumira. So that is the supremacy
Iyo niyo power ya gwathana na kigongona, na iyo niyo control. Na kiu nikio muthungu riria okire mbere guku, kindu kia mbere ageranirie nakio gwika ni kunyita kigongona kia Mugikuyu, akiamba githengia Mugikuyu kuma kigongona-ini giake akirehe kanitha wa PCA, na kanitha wa PCA akimimodel na model ya kigongona kia Mugikuyu. PCA yathagwo ni athuri, PCA controlagwo na system ya Mugikuyu. Amekire sure ni arehe Ugikuyu no akiwingiria thiini wa kanitha akihehenja, agicoka agiaka makanitha make haria hothe hari mugumo, haria athuri marutagira magongona ri nio akire makanitha make. Ungethi kanitha wa Riuki he mugumo, ungethi kanitha wa wetagwo wa muthungu kuria Kiambu town he mugumo, ungethi PCA ya Gikuyu he mugumo, ungethi guku kwa Nyatha guku gwetagwo Mukurwa-ini he mugumo. Makanitha maria mothe ma Catholic matene, ma PCA matene, ma Anglikani matene makitwo haria hari mugumo, tondu ari plan yake yothe yari kuhotomithia kigongona nigetha mundu utorie mundu uri ungi unyitaga uriicaga kigongona giaku kinenehe. Elijah riria igwire anabii 400 akirwa thia machariji ndetekirire augire moke gwake, tondu gwake nikuo akite kigongona nigetha kigongona giu kirwe. Ndungitoria mundu uri kigongona-ini giake. Ni twatoririo tondu kigongona gitu ni giathombocanirio na makanitha. Kigongona giki haha tondu niho aroti acio mokire, haha niho meteire Ngai akimaigua akineana kindu gigwitwo freedom. Haha niho eteire Ngai akimaigua agituhe wiyathi. No mau tonio mari na mandate ya kurehithia changes ciothe. Mukorokore wa maingirire na mau yari badia ere yacokire kumira gethaka na mari ngati magioka makiuga mau is a disease, makihingisha mau original, na niho kigongona wiyathi na ithaka ciothe cioreire. Nikio tura struggle, na nikio Ngai ararahurire mbeu nini ino nigetha, na niho Ngai arahurite Mungiki, niho riu arahurite aya nigetha makinyanirie marwirire nigetha uthamaki ucio warugame. Uthamaki warugama ri ona kungigoka Munjaruo akathana na uthamaki wa Ngai, ona kungigoka Mugikuyu agathana na uthamaki wa Ngai, tondu turi ciana. Uthamaki uyu ni campuses thiini wa nyumba ya Juda, nyumba ya Jakobu, mihiriga yothe 12. Uguo muhiriga o wothe na o muhiriga kuri o muhiriga, tari kwi muhiriga wa Juda wa associated na power, kwi muhiriga wa Simeon wa associated na ki na uruti wa magongona, kwi muhiriga wa Naftali wa associated na uhoro wa thigari, kwi muhiriga wa mihiriga ni mingi. O muhiriga ni uri associated na magongona, ni uri associated na mabataro maria Ngai ekirire thiini wa muhiriga ucio, na o muhiriga ni uri roru yao thiini wa bururi uyu, na o muhiriga Gikuyu-ini, o muhiriga ucio mihiriga yothe ya Jacob ndikuo Gikuyu-ini nginya Okabi-ini nginya Baruhia-ini. Tariu ri airetu aria tuigua airetu kenda ri mahikirio ni a nigetha gutuika ati airetu itu kenda ri ni mahikirio ni a. Ungika twathii na mbere kurikira ukoraga kanitha uyu wa Roti niguo wathire na mundu gwitwo etagwo ati wathire kwa Baruhia, no kundirikania uyu watwarire kigongona gia Ngorino kwa Baruhia, Ng'ang'a wa Wanjiru ni watwarire kigongona kia Mukurino kia Roti acio agitwara kwa Bukusu, Baruhia cia Bukusu, na nikio taga Baruhia cia Bukusu nicio haga iremba aria mathiruruka bara metaga Israeli Sidonyo, acio ni Akorino na manyuithetio kigongona giki haha riu nikio manyuite, na acio nio amwe marutire anake aria mahikiria iretu itu. Ona kwa nani no turutite, ona kwa Okabi no kurutitwo anake acio nio Ngai athombocanirie nigetha aciarithie mihiriga iyo 12. Nikionaga Mugikuyu ari na mihiriga yothe 12, no ndurire ici ingi cina muhiriga umwe. Ndikane turanyitana na riu kumane na hau wathoma maundu macio magutwara, nikionaga ni thiete gwa Putin, na ndathi gwa Putin ngithi ngikuwa teri wa Putin ngiurehe guku, tondu Putin nio mokire na kigongona kia Orthodox makinengera mau makihingura kanitha wa Independent Gikuyu Karenga, na Gikuyu Karenga nio yari Aroti magithima transformate gugira magituika Independent, magiaka kanitha haria Githunguri kia Wairera na mugumu wa Thika ukigwa, niho Independent yokire. Uguo kumanie na haino nio thuna iria ciarite maundu macio mothe, na maciara maundu macio mothe ri tugiclonwo mageka cloning
Orthodox na Gikuyu Karinga mageka cloning, makioya frequencies kuma kirima-ini giki na makioya kindu gigwitwo images kuma kirima-ini giki cigituika cloned cigithondeka uthamaki. Niho kanitha wa independent through Kahehia na muthuri ugwitwo Njori, Musa Njori, nio mathondekire kanitha wa independent haria kundu gugwitwo ni Thuti kana gwitagwo atia Kagera. Hau niho mathondekeire kanitha wa mbere wa independent, na mathondeka kanitha wa mbere wa independent magiakirirwo kanitha wa Catholic nigetha ma challenge kigongona giki. Catholic ndiari na bata, ndiari na thina na Orthodox, yari na thina Mugikuyu ndakaheo power, ndagatuike cloned. Na riu Mugikuyu agituika cloned, gutuika cloned ni kuohithanio na kigongona kina kiigwa iguru, kigongona international, na makioya frequencies cia kirima na kinyamu cietagwo images cia kirima. Images icio nicio cia rutirwo haha cigithi coin magithondeka kindu kina power. Muthungu wa Mugeretha akingatu na kiehera, no muthungu Mugeretha nake agiuka kirima, niho maigite kamwari kao getagwo Queen kari tree top, na gakioya energy ya kirima kia Kirinyaga na gakioya energy na frequencies cia Aberdare magicikua. Hau niho na tukihiuririo thamaki, tukihenio ni twaheo no tukihiuririo thamaki no githie. Nikio ndirari Britain kwa Paris kwa King, ni muranyonire ndirari ku, nikio ndirari Paris, ndirathi kugira teri uyu ndirarutire uyu ni teri wa Paris. Teri ucio warutirwo guku nikio ndaurehe guku kucokia kundu kuriku, kundu guku. Athungu riria mari guku ri mathiururukire Kenya ng'ima hingutwo na provinces na districts. Every province ya athungu mari kuo. Tari guku gereire mwena wa Nanyuki ni kwa athungu, kwi handu hena itura piwari athungu mundu mwiru ndangerenga na gutire na the racist people meguku kundu gwitagwo Timau, kundu gwitagwo Timau, makite estate yao, makite compound ciao, gutire mundu muiru ungerenga kuu na ungerenga kuu ni gukuratha makurathaga. And we are in Kenya, twi bururi-ini witu Kenya. Ugo maundu macio ni mojokite kumbura, maundu macio ni mojokite gukumenyithia, na nikio ndirathire nginya Paris, theinie Paris ndiratoya taeterio na ndirahota gutuikania Paris inde nigetha nine uthamaki ucio njae teri uyu moire through andu metagwo Rodaramea, andu metagwo Arugadi, andu metagwo aria mari ku, aria moire teri uyu witu makitwara kwao, matwara kwao magitaha uthamaki witu, makiuraga njamba citu, makiuraga Waiyaki wa Hinga, makiuraga Kimathi, makiuraga Koitalel Samoi, makiuraga andu aria mari main, the chief paramount aria mari main miri yao na ciongo ciao cikoragwo Paris. Icio nicio mathumagira kudominate. No kiria moire magicoka makioya teri, makio marikia kuoya teri uyu, makioya kahua gaitu, makioya macani maitu, makioya gold citu, makioya dhahabu citu, makioya glory itu, magithie nayo. Riu kuria ithuĩ tuthiaga kuruta mawĩra mao, kumathambia, kumahurira nguo, kumathambiria nyumba. Ucio niguo wĩra tuthiaga kuruta tondu ni matwathire. Riu kire giatumire ngathie kuria, ndathire kuraga uthamaki ucio nigetha mundu uria witu e Ruraya ndagathi kuruta wĩra ucio marutaga, atuike muthamaki, athamakire muthungu, tondu muthungu ti mundu, muthungu ni alien. Andu acio ti andu makao maumite planet ingi nio mokire nigetha madominate andu ni Africans, tondu nio crado. Na guku turi nikio kirima giki gitagwo Zion, nio rũĩ rũrĩa rwetagwo atia, rwetagwo River Zion, na rũĩ rũu rwetagwo River Zion guku Kenya turwetaga Tana River. River rwa Tana rumite kirima-ini kiriku rugaikuruka, na rũu nĩruo rwĩtanĩtio na kirima kiriku, na kirima giki gĩtagwo Mount Zion. Na Gikuyu thayo nikĩigua tukiuga thai thathaia Ngai thai. No history yo yokire igituika erased, igithukagio. Rora River Nile yaikuruka Lake Victoria, kihumo kia River Nile ni Lake Victoria. Na Lake Victoria ri kwari na andu maikaraga kuo before muthungu okite, no tu ni mamenyire history na crado ya mundu yumanite kuma Lake Victoria, makenyita Lake Victoria, makirecenjia ritwa ria rietagwo, makireta Lake Victoria tagutari na andu kuu. Iyo niyo itagwo system ya ku brainwash, system ya kumunya, system ya kuharagania na gukweheria mibango-ini ya Ngai.
nigetha uria wothe megwika na mekumwatha muri ngombo. Riria system ya Ngai yeherio, riria system na migambo ya Ngai yeherio thiini wa muturire waku, maritwa maku magacenjio, mugunda waku gacenjio, tiri waku gacenjanio, watuika ngombo. Noguo niguo agenda iria mari nayo. Nayo agenda niyo Ngai arenda kwamba gwika, gucokia inheritance ya mundu muiru, gucokia ritwa ria mundu muiru. Afrika yetagwo Aleka Blam, niguo twetagwo. Na Aleka Blam yuga mugunda wa Eden. Na mugunda wa Eden wari ku gatagati kathi. Gatagati kathi ri ni haha turi, tondu hare niho hena ikweta. Etwekanirie haha na nyuki, igathie nginya Nyahururu, igathie ikweta twekanitie haha. Ugo twi mugunda-ini wa Eden. Na mugunda wa Eden wari east, far east, mwena wa east of the world. Ithu ni turi east of the world. Na gatagati ri ni kariku ni guku kugera na nyuki uguo ni kwena ikweta. Ithie Nyandarua igathie ikwetakanite uguo, Ndaragwa igathie uguo. Iyo ni gatagati kathi. No ni matwehereirie that story, magetu brainwash, magetu cenjeria maundu maitu nigetha mahote gutwatha. Nie kira kiamakia ni atiriri, riria njukire haha na tiri uyu kwenda kuhoya ri, thutha wako ni director ni egutwara kamera hau ni mukumona, hokire athungu a royal family kuma Britain, moka ma camp, ni tukumuonia camp ciao na tent ciao ci haria, tukumahoya tukuhuragie plan matikamenye. No no ndekire kuria kwa Freemason kuria ugo ndekire andu aya matukora guku, na ni ndamoragia mauga mara camp guku thiko inya hari magongona marenda kuruta, no ni matukorire niki roho anabii akwao na ngomi cia kwao ni cimerire ni turathi gutunywo uthamaki, nikio mokire kurangira uthamaki ndugathie ore wao. Itu ni riharurukire, ni mwariona ni riharuruka riu, itu ni rianjia kuharuruka tondu ni igongona riu ndirenda kuruta. Igongona riu ni tiri uyu ndirenda kucokia haha haria warutirwo, na njetie indo ciothe cia bururi witu cia Africa, njetie DRC, njetie South Africa, njetie North Africa, njetie East Africa, West Africa, ciothe cicokerio ugongoni wao, cicokerio hinya wao, utonga wao na indo ciao. Na nikio tiri uyu ri gucokia na njaririe ngomi cia Mungeretha ciothe na andu othe metanitio no thamaki uyu wa mundu gwitwo kingi, ati umuthi uyu ni ndacokia thamaki wa mundu muiru. Kiria giothe maire ni ndagicokia, kiria giothe giatunyanirwo kuri Mugikuyu ni ndagicokia, kiria giothe gia tiri wothe wairwo, kahua kairwo, macani mairwo, utonga wairwo, maguru di mairwo, indo ci guku thi, utonga munene pure hidden treasures iria maturite maikaririe guku ha kienda na nyuki. Kwina majoni maturaga menjaga tiri, andu muga no tiri marenja, no ni kuruta marutaga indo magitwaraga kwao. Nikio ndoka guku nigetha njokio thamaki uyu, na ni ndaucokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndaucokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni mohire Kenya, makiharagania Kenya na magituia. Riu nikio ndirari kundu gwitwa Lake Victoria, kuria gwacenjirio ritwa na gwacenjio ritwa tugitunywo inheritance ya Lake Victoria. Lake Victoria niyo yandikitwo thiini wa ibuku ria Isaia 18 ati iyai bururi ucio uri andu araya ahoro meri, andu maturaga matebevanagia kuma kihumo-ine kiao, tadi andu mena hinya. Bururi ucio uri ifatafata ria mathagu, tarora Kenya uri hiana iri ifatafata ria mathagi. Bururi ucio wi kienda wa njui cia Kushi uria arekio aguo ri mokaga magereire River Nile. Eno akiona tu Biblia-ini, niona kirinyaga gike ki Biblia-ini, niona Biblia agacoka ikaga atiri riria bendire kahaicio kirima iguru ri, tani mukerorera horo ucio. Riria karumbeta gakahuo kirima iguru ri, tani mugathikiriria horo ucio. Bendera no twahanda haha tithu twahanda, no kuri bendera ikirima kiria ki haria iguru yahandirwo ni munyau, karumbeta kahuhirwo ni munyau. Riu ri iyo niyo ndireka change, gucenjia, ku shift back, gucokia system na frequencies cia guku gucicokia hinya nigetha to control, to manipulate na to dominate na to subdue the. Riu ri tiri uyu wa Lake Victoria wairwo gitwaro Ngeretha nigetha matunyarire na matwathe kuma njira na matwathire kugerera ruriri, na nirona magitunyarira nginya umuthi uyu kugerera ruriri rwa mundu witagwo Dani, na Dani thiini wa mihiriga 12 ni aingatirwo. Riu ri ndacokia uyu ni tiri wa Lake Victoria, ni ndaucokia na ni ndaurathima kuma riu ri muhiriga wa Dani ndugatwatha ringi na ndugatunyarira ringi. Tutikaga thayo thiini wa bururi uyu ni undu wa mwiyendo mwiyagurio ni undu wa ruriri rwa Dani, ni ruriri rwa rumirwo
na rukiro rutikagĩa na uthamaki umuthi uyu Nairobi kwagĩte thayo tondu muhirega wa Dani ni wanyitanire na muhirega ucio ungi. Muhirega ucio ungi niguo wari ari rogo aria maikarire ciana cia Israeli. Ciana cia Israeli mari Gikuyu na Mumbi na Mumeru Bantu, andu metagwo Bantu nio ciana cia Israeli. Twanyitetwo migwate ni Sudanese, twagutetwo migwate ni andu acio Turukana, twanyitetwo migwate ni andu acio a mbari icio acio matuikarire tha ici. Acio nio matunyitete migwate. Nikionaga ni mendaga guikarira Mugikuyu. Nake Mugikuyu ni nda kwiyeherania no ni acoka agekora ni acokia kuri mundu wa Dani. Ogekora ni matuhura kuria, ni matucinira makanitha, ni matwika maundu maingi nginya tugiacoka mikomo-ini mao tukauga reke tunyitane nigetha kugie thayo. No kumania na riu tutikanyitana nigetha kugie thayo, tukanyitana tondu turi ciana cia Ngai. Tutigacaria thayo na kuhaka mundu, tutigacaria thayo na kuhaka ruriri, tutigacaria thayo na kunyita andu kumekera power ini ate nigetha kugie thayo. Turi ciana cia Ngai na Ngai ni acokia uthamaki wake na Ngai ni ahanda uthamaki wake. Riu ri maya ni mauteri maumite 47 counties ndiratumite andu kuma kuona cione cia Nairobi cia Kenya na mathiete kona ciothe no kundeithia haha mundu gwito katurute igongona riri na etia kunjurira wira twaruta haha nduri warutwo ni mundu ungi thiini wa Kenya ka mwena uyu hingurira manyamu maya. Wira turaruta haha nduri warutwo ni mundu ungi thiini wa Kenya, nduri warutwo. Uyu ni tiri wa kuma Mombasa Coast Province. Uyu ni tiri wa kuma Kisii, Nyamira na Kericho utukanetio. Uyu ni tiri wa kuma Kakamega na Bungoma. Uyu ni tiri wa Nakuru County kuria nyumite. Ni tiri wa Murang'a, tiri wa Nyeri. Nyeri people, you are represented. Andu makwa Wanjiru na makwa wira. Uyu ni Nyeri. Noyo. Nitwamicokia Nyandarua County. Nyandarua mwe free kuma umuthi. Kwa wagethagitwo atia. Nyandarua me free kuma umuthi. Meru people, you are from Meru. Meru people. Ndio hiyo. Andu a Kajiado, andu a Meru, Kajiado ndio hiyo. Andu a Kajiado, you are represented. Kitui pamoja na Narok presented. Aya ni Muthanga. Unaona Kiambu people uko ni okorogo na andu aria orupio. Andu aria acio ne maitho ni mbaka. Riu turai hau mugaga wa ruinge witu ri Ndungu Kenya. Uyu ni Ndungu. Nairobi, ino ni Nairobi. Nairobi people, here we are. Tharaka Nithi. Aria matuheire kura nyingi biu. Nito. Uyu ni wa Makueni na Mwingi na Machakos. Iyo naguo. Uyu ni wa State House. Ulusugu. Ena State House. Ruto una bahati. Tuko na State House ndio hii. Ndio hii State House. Na kanyumba kako. Ya sibete akasiba fio. Murang'a. Itera hau. Murang'a people. Nayo last but not least. Mamu tate. Bungoma. Yes. Na Paris. Yes. Oni hora munene muno. Riu mundu gwitwo etagwo Elisha agithia gikora githima kina mai
kina tĩri mwega no kina maĩ moru, maĩ marehaga ikuũ. Nĩ mũrona Kenya nĩ bũrũri mũthaka, bũrũri wa Ngai, no wĩna ikuũ. Ciana nĩ gũkua irakua, nĩ kũrathwo irarathwo, na maroraga marigithathi. Ojwang ararĩ mwana wa mumwe wa irigithathi, Mbogu ararĩ mwana wa mumwe na irigithathi, Gĩoretwo Kĩmani ararĩ mwana wa mumwe na irigithathi, na yes atirogate Matthew mwana wa mumwe na irigithathi arĩa aragirwo itũra rĩrĩkũ US. Yes, harĩ target na muoroto wa kũnina ciana ici, harĩ target na muoroto wa kũraga marigithathi, tondũ ũthamaki wa Herode nĩguo ũyũ ũrathana rĩu. Na kumania na ũmũthĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũtũra muoyo, thai thathaia Ngai, thai thai thathaia Ngai, thai thai thathaia Ngai, thai. Nĩ ndagarũra ndaita cumbĩ ũyũ torĩa Elisha aitĩrĩirie gĩthima kĩrĩa maĩ. Cumbĩ ũyũ nĩguo ndaita ndetie roho ũcio wa Elisha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kũgarũra bũrũri wothe wa Kenya kuma State House na county ciothe 47 na hamwe na Paris ya kũrĩa UK na kũrĩa kũngĩ ndaita na tĩri wa Moscow thĩinĩ wa magongona mothe marĩ marutwo against Mũgĩkũyũ na against mũndũ mũirũ. Kumania na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndagarũra kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ kĩũru, nĩ ndacokia bũrũri witũ gĩe na thayũ, nĩ ndacokia ciana citũ cigĩe na thayũ, na ũthamaki waku Ngai ũharũrũke wathana gũkũ thĩ o ta ũrĩa wathanaga kũ igũrũ. Thai thathaia Ngai, thai thai thathaia Ngai, thai thai thathaia Ngai, thai. Kĩrũme nyambo he maĩ marĩa ndĩmwĩtirie. Nĩcio tũrahuha rĩu. Thakame ya mũndũ ĩkoragwo na maĩ, na 70% ya mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na maĩ. Maĩ maya nĩ ma kĩrĩma gĩkĩ na nĩ maĩ natural. Na rĩu rĩ, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo nĩ thakame ĩna maĩ. Ndoya maĩ maya kũmomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo thĩinĩ, magongona ma ngoma, magongona ma Freemason, magongona mago, magongona ma rogi, magongona ma ndũrĩrĩ, magongona ma thũngũ, magongona ma queen na ma king, magongona ma maĩ-inĩ, magongona marĩa marehetwo nĩ Likoni altars, na magongona mahandĩtwo gũkũ irĩma-inĩ nĩ ateti arogi mahũthagĩra maroho ma Freemason, magongona marĩa marehetwo gũkũ nĩ andũ a Rastafari, magongona marĩa marehetwo gũkũ nĩ ndũrĩrĩ tofauti marĩa marehetwo nĩ ũndũ wa kwenda gwatha Mũgĩkũyũ na kũhotomithia kĩhoto kĩa Mũgĩkũyũ na kũhotomithia kĩhoto kĩa mũndũ mũirũ. Ndacokia na ndamomora magongona macio mothe, nĩ ndamaitũrũra thĩ, ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndacoka ndahanda kĩgongona gĩa thakame ya Jesũ, atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ thakame ya Jesũ nĩwe gũthaka, Jesũ nĩwe habinga, na Jesũ nĩwe gwathana anyitanĩire na andũ 144 arĩa megwathana thĩinĩ wa thĩ. Na kumania na ũmũthĩ ũyũ rĩ, maroho mothe ma madifaina, maroho mothe ma andũ a maheni, mago na aragũri nĩ ndamagithia hinya. Ndarũgamia roho wa Ngai ũrũgame gatagatĩ-inĩ ka andũ, ndarũgamia roho wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrũgame gatagatĩ-inĩ gaitũ na tũhote. O ta ũrĩa Elija aninire manabii 400 marĩ a maheni, marĩ madifaina, ũmũthĩ ũyũ manabii mothe marĩ a difaina, o harĩa marĩ, o harĩa merũgamĩtie, mangĩroitĩka, mangĩroharagana. Ndamarĩria na bendera ĩno, na itu rĩrĩ rĩa harũrũka nĩrana nĩ rĩa harũrũkia ũthamaki, nĩrĩo rĩrĩa rĩkĩharũrũka. Na bendera ĩno nĩ ndamĩarĩria tondũ ĩno nĩyo ũthamaki witũ, ĩno nĩyo bũrũri witũ. Nĩ ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwĩkinaĩ, gũtirĩ roho wa wenji na ũkuri, gũtirĩ roho wa ũmaraya, gũtirĩ roho wa wĩici, gũtirĩ ũhoro wa kũnyarira ciana, ũkũnyarira ciana rĩngĩ. Ciana itigũitwo thakame, andũ matigũitwo thakame nĩ ũndũ wa kĩgongona. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame na kĩgongona kĩa Ngai kĩrirũke. Ũguo bendera nĩrarirũka, reke tũrirũke guo. Andũ othe macangararĩke, uchumi wa bũrũri ũcangararĩke, mbeca cia bũrũri cicangararĩke, andũ a bũrũri macangararĩke, kanitha ka Ngai gacangararĩke. Rĩu nĩ kwenda kũruta igongona rĩngĩ rĩgiĩ mbeca, tondũ marutire magongona magĩtũtunya indo citũ, no to Ngai witũ. Ndiĩ kana director witũ
no rugama ro hau nigukuonia. Haha ndina ciringi 5, ndina ciringi 10, ndina ciringi 20, 50, 100, ndina 100, tuma 100 tuthia 200, tugathi 5, tukarekereria hari 1000. Ici nicio mbeca cia bururi witu wa Kenya ciothe ici na maciringi maya. Ndĩrenda tũnyitanĩre nawe tũcokie ngatho na twĩte Ngai tũmwĩre atĩrĩrĩ, ũtonga witũ, mahiũ maitũ, mbeca citũ ciothe cingĩrocoka moko-inĩ ma andũ a Kenya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũrungu mwega nĩ ndakwambararia we muma andũ, we Ngai ũtũũraga kuo tene na tene, we ũrathimaga andũ aku, we ũgarũragĩra andũ aku mũtũũrĩre wao, o we ũteithagia andũ aku. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũhũthagĩra mbeca ici nicio twĩthimaga nacio na ũtonga, nicio twĩthimaga nacio na ng'ũndũ citũ, nicio twĩthimaga nacio na mahiũ maitũ, nicio tũthomithagia ciana citũ nacio, nicio twĩrĩraga nacio, tũkari tũrĩa tũtwarithagia nĩcio, ona nguo ĩrĩa twĩkĩraga nĩcio, ona irio iria twĩkĩraga nĩcio. Baba nĩ ndarathima mbeca ici tondũ nĩ ciekerirwo magongona ma ngoma, magĩcoka magĩkĩra kĩgongona kĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Kenyatta, magĩkĩra kĩgongona gĩake haha, magĩcoka magĩkĩra kĩgongona kĩa nyũmba ya KICC. Kĩgongona kĩa KICC kĩrĩ kĩgongona kĩa kĩga gĩa thiri kĩa bunda, kĩga kĩrũgamagĩrĩra roho wa ũmaraya, roho wa ũtharia. Naguo roho wa ũtharia wĩkaga atĩa? Roho wa ũtharia ũrehage ũnyihu, ũrehage waganu, ũkarehe mbara na ngũĩ thĩinĩ wa itũũra, ũkagithia andũ thayũ. Na rĩu kuma ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ndagarũra mbeca ĩno ĩtuĩke mbeca yaku. Hau kĩanda mbeca ĩno rĩ, yandĩkĩtwo rĩtwa Harambĩ, nayo Harambĩ rĩ negekĩrwo kĩrauni kĩa mĩrũthi na ngo, nayo rĩtwa Harambĩ rĩ riugaga Ngai ya mũhĩndĩ, ĩtagwo Harambĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndathamia Ngai ya mũhĩndĩ kuma Kenya. Ngai ya mũhĩndĩ ndĩkanatũnyue thakame, ndĩkananyue ciana citũ thakame, ndĩkananyue bũrũri ũyũ witũ thakame. Kĩgongona kĩa mũhĩndĩ kĩngĩromomoka, baba mũthenya ũngĩ marathiũrũrũkire taũni ya Nairobi marĩ magũrũ matheri, baba ndatũmana ndathana kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, magongona marĩa mararutirwo mũthenya ũcio mothe mamomoke. Nĩ ndamanaribae na nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, oro haha baba nĩ mekĩrire kĩgongona thutha wa noti, magĩkĩra nyoka ĩrutaga igongona rĩa kwa ngoma rĩa Freemason. Nĩ ndakanja magongona mothe ma Freemason, nĩ ndakanja magongona mothe ma Freemason. Ndagĩtĩria thayũ, ndeteria mbeca ici thayũ, atĩ kuma ũmũthĩ rĩ, mũndũ wothe wĩtanĩtio na bũrũri wa Kenya, mũndũ ũrĩ na kĩbandĩ gĩa Kenya, mũndũ ũrĩ na birth certificate ya Kenya, handũ hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ, Ngai ũngĩromũhingũrĩra njĩra ciake, ũngĩromũrathima. Rĩrĩa agathiĩ Amerika rĩ, ndore kamwĩtĩkĩra, athiĩ Britain rĩ, paundi ĩkamwĩtĩkĩra, athiĩ Russia rĩ, euro ĩkamwĩtĩkĩra, athiĩ Europe rĩ, euro ĩkamwĩtĩkĩra, athiĩ Asia, athiĩ Dubai, dirham ĩkamwĩtĩkĩra, noti yothe na mbeca yothe ya thĩ ĩkamwĩtĩkĩra, tondũ nĩ kĩgongona twathana kuma ũmũthĩ ũyũ, na twakĩra mwana wothe wa Mũkenya, mwana wothe wĩna certificate ya birth certificate ya Kenya, wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa thĩ atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩgongona kĩa mbeca. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Baba, naguo rũrũ nĩruo rũhiũ rũrĩa twathaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũthenya ũrĩa Ruto aneirwo wĩyathi, erirwo athanage na rũhiũ, na rũhiũ rũu arĩkia kũnengerwo rĩ, nĩruo arathana naruo agĩtũũraga, nĩguo arathana naguo akĩnyarira andũ aku Ngai. Rũhiũ rũrũ nĩ ndarũgamia tondũ aneirwo akĩrũinamia. Baba nĩ ndarũrũgamia tondũ thamaki waku nĩ wa kũrũgama, na thamaki waku nĩ wa kũrũgama. Nĩ ndarũgamia rũhiũ rũrũ, na ndauga rũhiũ rũrũ ti rwa gũtuĩra mũndũ na kĩũnũhu, nĩ rwa gũtua na kĩhoto. Rũhiũ rwa mũthamaki rĩ, rũtue na kĩhoto. Nĩ ndahanda ũthamaki na nĩ ndarũgamia ũthamaki thĩinĩ wa Kenya, ũthamaki waku, ũthamaki ũrĩa ũgũteithia na ũkũrathima ciana ciothe cia Kenya, ũgũtua ciana ciothe cia Kenya andũ mena kĩhoto, andũ arũmwe, gũtarĩ gũtutukania
uyu ni Mugikuyu, uyu ni Muikamba, uyu ni Mubaruhia. Ciana ciothe cia Kenya, cietwo cia Kenya, na ciatho na mwathire waku, uthamaki-ini waku na riri-ini waku Ngai. Turetie uthamaki wina riri waku, turetie uthamaki waku Ngai. Nikio ndoya ruhiu ruru na iguru ndauga atiri, Baba, we nowe muthamaki na ruhiu ruru warunengerire muthamaki ugwitwo u. Munengerire munabii Muraika ugwitwo Gabriel Michael arugame naguo na nigetha agie na kihoto kuri mundu wothe. Ruhiu ruru rutigatumike kunyarira ciana citu. Ruhiu ruru rutigatumike guita thakame. Ruhiu ruru rutigatumike kunyarira mahiu maitu kana kunyarira ng'ondu citu. Ruhiu ruru rehe thayo na kugia na thayo Kenya. Kugia na thayo haria mundu Kenya ri. Thakame ya mu Kenya ndikanaitike thi ta thakame ya nyamu. Hingo ciothe ke tugia kirathimo na tugia gwitikirika. Baba, ririkana ciana citu tugu ndacokia ruhiu ruru haria ruma ri. Ndarucokia ngiratha na ngiuga kuma umuthi Kenya ni yaku. Ndacokia Kenya na moiko-ini maku. Baba utwathe ututongorie. Maugire atiriri turinyakua. Ithuĩ tutianyakuire ni ndahera mehia macio. Niwe watunengerire. We niwe waruire. Werire ciana cia Israeli thiini wa ibuku ria Deuteronomy atiriri ati riria ngamunyita ngamuoya uthamaki ndimunengere nine mabururi mugwanja mena hinya kumukira ri hindi yo niguo mukamomora magongona mao. Baba ni njui atiriri baba itu ri thiini wa Macaka ya 5 ni mahitirie na riu matiriho. Riu turakuithio mahiga maritu, tukarutithio maira maritu na moru, tukaruithio bara, atumia itu maranyitwo kia hinya, ciana citu ciranyitwo kia hinya, cirakoma nacio ciana ke kwanake na iretu magakomania. Undu wae wina urathoni. Huro mweri uri wingihete bururi uyu. Ng'aragu ni ingihete bururi uyu na mathina maingi makaingiha bururi uyu. Baba ni ndaguthaitha tu herete mehia maya. Ti ati ni kwagirira njagiriire gukorwo ndi haha, ti ati ni kwagirira njagiriire gukorwo ngiruta igongona riri. Ndina giko ni njui ndina giko Ngai. Ni njui ndietikirikite no tondu ni wanyamurire no kihe wira uyu ngi njuke ndiurute ri. Baba njitikiria tu ndiurute. Baba njitikiria tu otoguo na witikire tu ndaruta igongona riri ndiri hiananitie na igongona ria njino. Ndamomora magongona maria mothe maragia kinyume na wira waku. Ndamomora migambo iria yothe yaragia kinyume na igongona giaku. Ndamomora maundu maria mothe mandikitwo iguru ria ciana ciaku cia Kenya ati ni mekuhotwo. Umuthi u Kenya ndikanahotwo. Kana ni mathako-ini, kana ni siasa-ini, kana ni bururi-ini, kana ni utonga-ini. Na indo cia Kenya citikanathi kuguna andu angi, cigunage andu a Kenya na andu a Kenya makarathima andu aria angi. Ni ndarathima ciana ciothe. Ni ndarathima atumia, ndarathima anake na iretu ona athuri. Othe marathimwo. Ona aria mari thirikari-ini ri, mangirotuika makurathimwo na aria matari matagirwo gukoma thirikari-ini ri, mangirothenga. Ni ndamomora uthamaki wa nduma, ni ndamomora uthamaki o wothe urugamitio Kenya utetanitio nawe. Baba tuika muthamaki wa kihoto. Naguo muthengi uyu ri wanengerire Baba, reke tuike muthengi wa kurathima, reke tuike muthengi wa gucenjia bururi, reke tuike muthengi wa gutongoria andu, reke tuike muthengi wa kihoto. Baba ni ndikorwo na kihoto kuri andu othe na andu aria othe marikorwo na muthengi toyo ni marikorwo na kihoto kuri andu othe. Uthamaki waku okari Baba ni tugutumikira thiini wa uthamaki ucio na ni turi urutagira na turi utungataga na njira iria yagiriire. Ni thengio Ngai ni undu wa guturirikana na kuririkana bururi waku. Ni thengio Baba o toria werire ciana cia kiria cia Israeli atiria mukangarurukira ri na ni ngamugarurukira na ni ngahonia bururi wanyu. Ithenya-ini ria andu othe a Kenya ri Baba ni ndahera mehia maya na ni njui Ngai tondu ni ukunjigua ri tugarurukire uhonie bururi witu ugie thayo. Tuthengerie aya maratunyarira, tuthengerie aya megwateire matunyitete makano, aya maratuhura, aya maroraga ciana citu, aya mararuta ciana citu magongona, aya maranyita ciana magathi magacienja nigetha macitware kwa ngoma, aya marathi magacirenga ndwara cia maguru nigetha macitware kwa ngoma, nigetha mamatunye iheo ciao. Iheo icio itikura, iheo icio itikura, iheo icio itikura. Citiguthi kuguna ekinae. Baba ni iheo cia bururi uyu. Ngai ungirotuika munene witu, ungirotuika muthamaki ngoro-ini citu, mĩrĩ-inĩ itu, mĩciĩ-inĩ itu, ona matũra-inĩ maitu. Ngai reke tukuonage, reke tukumenyage, reke tukuiguage. Hĩndĩ ciothe, tene na tene, mĩndĩ na mĩndĩ. Amen.